Muingi uria tucemanitie naguo ni wonanitie gutukanirwo ni itua riri makiuga ati gwikinyia kwa igoti-ini ni gwathikira igoti na uu ni thengia mucirithania munene David Maraga kuruta watho wa mihang'o ino kurugamio kwa ihinda ria ciumia igiri. Gite guko igoti-ini twina cira warinditi umuthi no ni turaiguite na redio ati magoti ni mahingwo no riu ni undu wa gutia watho wa igoti ati ungiaga guka igoti-ini ni kwagirago igoti gitio ri twauga tuke tumenye uria kuri niko makadamaka muno na ndariguru uria kurathi na mbere no ningi ndakiuga no wega tondu bururi witu ni mugitire na ni tugiteirwo wega umuthi tugukite cira turia twirwo samoji no urona haha ni wakiri uria tuciraga nako wa mwena ucio ungi na riria twagiuka twagikora gutire igoti riraingirwo na twagikara haha no ndu wa kumenya riria tugagicoka ringi tondu ngigitira igoti ni woho eno na ni samaji turatumeirwo. Oho ni mataririe woni wao iguru rigie murimu uyu wa COVID-19 na uria thirikari ibatie gwika niguo gutigirira ati muingi ni wagitirwo. Murimu uyu ndiraigua tani githe ndona ni hite ni guku uguo na andu aingi ndirona makinjurira mageciria murimu ni tocio no ni ngakiona tondu ndiagithiete ndagitari-ini ri ndire na murimu toriku tocio riu andu aingi ni marathi mehereire ki tondu wakirwo tutigathie tututu no ukue andu mere uguo turerwo ri tweheranire na murimu ucio ndugagikorwo ni kimiri no tugire ni king'uki gitangihotekeka tondu angikorwo twakigeithania nawe wanguhiriria ni warwara riu na ni kurakirigaga mundu kana ari gikaraga kiugo kana ari ikaraga hau eguikara wiki mbeca nacio ni itugire tondu hatire mundu uretekera kuhutia mbeca cihutitio ni mundu ungi riu turakirigwo atiriri thimu ri niguo mundu ekirirwo mbia thimu-ini ri ari neanaga ki niguo mbeca igikirwo thimu-ini itawe gukora mundu wa M-Pesa na tondu kwigita tiguoya muingi uyu urugati thirikari ni ibatie kwambika githomo kuri muingi niguo kumahina kumonia njira cia kwigitira kugwatwo ni murimu uyu na oho undu uria mundu angika angikora hatika-ini. Mendekithia makwa ingiuga thirikari indo cio cia kugiriria COVID-19 okorwo ni sterilizer iyo ni heanwo free kila pahali ikirwo kila pahali okorwo ni cioro-ini stage ngari-ini sterilizer ri ikorwo ikuo tondu kuria tuthia mathibitari ni ithiete na mbere sterilizer mundu ndarihaga. Ni ndona thirikari itu ni igeretie ni rutite wira mwega ni tondu ni igeretie kugitira raia na njira ciothe. Ni njira irathi ikinyanire tondu nginya na ku macinani ni marageria gukinyira andu na kumathomithia na magathi mathomithanitie. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.